Mwena wa thitango na uria wina andu eri Cecilia Wairimu Macharia na Peter Macharia Mwangi aria cira-ini uyu meyandikithirie ta ahuthiria mai rungu rwa kambuni ya muhuro wa kaunti ya Murang'a Muswasco maikitie ihoya kuri igoti riri, ihoya riria riagwetirwo ta ria hinahi ria kwenda gutaurirwo watho uria wahuthikire gwitikiria kambuni ya rugongo rwa Murang'a Muswasco kwigwatira akaunti cia ahuthiria mai rungu rwa kambuni muruna ya muhuro niyo Muswasco thiini wa gicigo kia ubunge kia Maragwa kwamba kurugamia wigwatiri ucio na mihaka ya kambuni ici cieri kwamba guikara uria iri. Ni ihoya rietekaniririo nario ni mucirithania James wa Kiaga wa igoti riri inene ria Murang'a. Wakiri uria urugamirire athitangani atongoretie ahuthiri angi a mai rungu rwa Muswasco kuma Maragwa, Kandara na Kigumo kuria nikuo kambuni ino iheanaga mai. Kuneana mwerekero uyu wa igoti wabici-ini cia Muswasco mwena wa Mukuyu Murang'a tauni o hamwe na ya Maragwa tauni makihinyiriria kurumirirwo kwa mwerekero ucio kuona itua riu riatuirwo o wakana kiumia githiru. Riu umuthi ni twamarehera kutonda na jaji ni araigire maundu macio marathi na mbere akaunti icio ciroyo ni Muswasco ni Murang'a uta ciambe cirugame nginya igoti rieketia rithikiri matikanjie kurihia mai thiini wa Maragwa kati gutauga mwena-ini wa Muswasco kugerera murugamiriri munene wayo niwe Engineer Daniel Ng'ang'a na njira ya thimu augite ndamukirite mwerekera ta ucio. Wanapata maji kutoka kwa ICC water project. Maya magithi na mbere thirikari ya kaunti ya Murang'a muthenya wa ira ni iratafanirie mucemanio wa gukuruhania muingi mwena wa Maragwa niguo aikari gicigo-ini giki guthura mekwenda kuheo mai ni kambuni iriku. Mucemanio uria uratongoririo ni CEC wa mai Mirima Goci horo-ini ya kanitha wa Gatoreki. Tuigue andu aria mangienda a Maragwa sub county mangienda Muswasco iheane mai a area ciao moe moko iguru mangienda one water service provider tukoro tukidiru na one water service provider o toria Gatanga ina one water service provider Kandara Kigumo mathio ya Kagima constituency nene ya Kiharu noyo ikoragwo na makiria ma kambuni imwe ya uheani wa mai. Ni mucemanio uratafanirio rungu rwa urangiri munene wa borithi ya ruhonge rwa wathani amwe a aikari magiteta makiuga ni marahingiriirio nja undu uria CEC Magoci areganite naguo. Thiini wa kundu guku kanitha ino ri kwina ithiramu riyurite haha nja na ithiramu riritu ri ona waikaria guku Maragwa ona maguru gutarurwo guo uguo onake aima intimidated ndari kiugo ngehota kwaria kirugamirire andu angida ti kuhingiriria ndagoke ni kuhingiriria anakaguliwa. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.